Profesa Ken Walibora aririkanĩtwo ta mũndũ wa gũtĩĩka nĩ ũndũ wa wandĩki wake wa mabuku, ũrutani na gũkũria rũthiomi rwa Gĩthweri gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Na inji alikuwa mtu wa hali ya juu, aweza kusema hivyo. Lakini licha ya hiyo, Ken alikuwa mpole na alikuwa mwenye adabu zake. Na kuona Walibora akuĩte hĩndĩ ĩno bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, mathiko make megwĩkinyĩtio no andũ anini tu. Lazwe pema Walibora hadi siku ya Kiyama. Ama kweli twaumia Walibora kuondoka. Walibora amenyekire nĩ akuĩte kiumia kĩhĩtũku thutha wa kũringwo nĩ ngari. Bamĩrĩ yake yugĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩthinga ithenya rĩrĩa Walibora atiga ngoro-inĩ ciao. Gũkũ aruna ake andĩki makĩenda ũthuthuria mbaranginyo wĩgiĩ gĩkuũ gĩake ũtabanio. Ungelijua ni mtu wa hadhi kubwa kama hiyo alipokuwa akichangamana na watoto akicheza ule mpira wetu wa kienyeji naitwa lifundo, ama akienda mtoni kule, alikuwa mtu mnyenyekevu. Tungependa jamani, serikali ya Kenya wachunguze hasa kini kilichochangia kifo cha profesa. Tungetaka sana kukijua, tungetaka wafanye investigation, wajue jamani, profesa nini kilimuua, kwa sababu hapa kila mtu hapa Trans Nzoia County ambapo tulipo hapa sasa tukingojea matanga tunasikitika. Profesa Ken Walibora arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 56 na mamwe ma mabuku marĩa arandĩkĩte nĩ ta Siku Njema, Kidagaa Kimemwozea na Sikia Sauti ya Mama hamwe na mangĩ. Athikĩtwo gwake mũciĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Cherangany kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.